Nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV harĩa hothe ũratwamũkĩra. Ũrĩ njoke ngũnyite ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma matemo marĩa tũkĩrĩ namo o tũgĩthiaga na mbere kũharĩria mangĩ maingĩ marĩa ũgũcemania namo ithaa-inĩ rĩa Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3. Niĩ na niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci, na kwarani na ithuĩ no ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ 22488 mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV. Wathi YouTube tũrĩ o kuo, na kũrĩa gwa Facebook tũkĩrĩ o kuo. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC rugĩte no rũrathuthuria ciĩko cia ũthambia wa mbeca bũrũri-inĩ iria ciĩrĩkanĩte gwakĩrĩria. EACC yerekereirie ndeto ĩno hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anyiti itemi honge-inĩ cia ũthuthuria, ũgacerwo na ũcirithania iria irehete hamwe anyiti itemi kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mamwe mamo arĩ njĩra ya kũhĩtana na ungumania bũrũri-inĩ na gĩtarũ gĩkĩ. As we continue to collaborate under the East African Anti-Corruption Platform, we must ensure our legal frameworks are in tandem with the evolving corruption trends, from virtual assets and trade-based money laundering to complex beneficial ownership concealment. I note the overall objective of this workshop is to develop a set of regional indicators to measure progress in implementing asset recovery related recommendations from the regional platform conference, among others. Na tũgĩtigana riboti ya EACC nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ndumberi, Kiambu nĩ ĩrenda ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwendwa wao gĩkwo, ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo kĩrabu-inĩ kĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ndumberi, Kiambu, ũkuĩrĩire kuo. Kũrerĩkana mũndũrũme ũyũ atindĩte akĩnyua njohi, no gũkĩroka gũkĩa arakorwo akuĩte thĩinĩ wa kĩrabu kũrĩa aranyuagĩra. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ akinyĩte mwena ũcio na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Ũhũthĩri na wendia wa njohi ngananie nĩ wongererekete mũno matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ikuũ iria iraumana na ũnyui wa njohi ngananie kuongerereka. Ndamũgũthaga kobi ũguo, ndamwĩra wakini ndũkĩre tũthiĩ, ndona mũndũ ũcio ndarĩ kĩ tũrutĩte nake wĩra mĩaka mĩingĩ mũno, na nĩ wa itũra rĩakwa, nĩ hakwa. Ĩni hau nĩho tũrenda rĩrĩ tondũ tũmenye gĩkuũ gĩake nĩ kuma ha wĩ ũma, tondũ ndũngĩhinga gwaku wĩra-inĩ, ndũngĩhinga gwaku wĩra-inĩ ũyũ tiga mũndũ akomete kũu. Itũũra-inĩ rĩa Ndumberi, Kiambu, bamĩrĩ ĩmwe ĩracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo kĩrabu-inĩ kĩrĩa aratindĩte akĩnyua njohi marĩ na aruna ake. Na ndĩramũtigĩte kĩndũ thaa 2:30, ngĩgeria kũmũkĩria ngahũrwo nĩ mwene kĩrabu, ngahũrwo nĩ ũrĩa andĩkĩte, na ngahũrwo nĩ cũnja wake makĩndutaga na nja. Na rĩu wendi witũ ĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ndĩramũtigĩte, tondũ ndĩramũtigĩte na mbia ĩ, kũmũkora kĩrabu ndarĩ mbia na nĩ aranunuha, ndiramũtigĩte akĩnunuha, o ũrĩa arakomete ĩ noguo twamũkora akomete. Rĩu marenda ũthuthuria wĩkwo nĩguo kũmenyeke kĩrĩa kĩarĩire mwendwa wao ũrĩa ona gũtuĩka akoretwo akĩrika ũrĩu-inĩ ũyũ. Marendekithia mawatho ma wendia wa njohi gũkinyanĩrio. Rĩu twenda tũmenye atĩrĩ, mwene aramũhingagĩria thĩinĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ akĩraire kũu na watchman araire kũu, mwene araiga ndakĩraraga kũu, no watchman araraga kũu. Arahingĩrĩirio nĩkĩ handũ akĩrutwo na nja? Mũndũ ta ũcio na angĩkorwo arahotekete kana ararĩ kĩrĩa rĩ, ona tokorwo arakuire nĩ gũkĩaga usaidizi, tondũ enja rĩ, nĩ angĩronirwo nĩ andũ atwarwo kĩrĩa etanĩrwo. Gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩkinyũkĩirio kĩrabu gĩkĩ hamwe na ingĩ iria itarũmagĩrĩra mawatho ma wendia wa njohi, o tiga ndũmĩrĩri yandĩkithĩtio gwa borithi Kiambu. Arĩa wothe mũrĩu ũkomete nĩ gũkĩrithio, aremwo gũkĩra akuragio akaigwo nja, tondũ ũngĩhingĩra mũndũ kĩrabu gĩaku thĩiniĩ, arahingĩirwo atĩa na kuburi thĩiniĩ? Rĩu njohi ĩno rĩ ĩtungucwo ĩ, ona kĩrabu kĩu rĩ, kĩrabu kĩu nĩkĩo kĩrendia njohi iria njũru biũ, cia raithi biũ, kĩa Njambi Ndumberi arendia njohi raithi biũ. Rĩu na toko icio nĩcio poison rĩu cirakĩũraga andũ, tondũ rĩrĩ mũndũ rĩu ena 60 arakĩenyera ha ta rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tukiuma Nduberi nĩ atĩ arwaru a mũrimũ wa kansa rĩu no mambe kũhũmũka thutha wa thibitarĩ mũnene wa Kenyatta University kana KU kwambĩrĩria mũbango wa kũrigita arwaru makĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia mũtambo wa nuclear. Mũbango ũyũ wambĩrĩirie na gĩthomo kũrĩ arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ ataaramu a gũkũ bũrũri-inĩ ngwatanĩro-inĩ ya angĩ kuma mabũrũri-inĩ ma rũraya. Ataaramu aya maugĩte kũrigita mũrimũ wa kansa kũhĩtũkĩra mũtambo wa nuclear nĩ ihenya na kũhonia kana kĩhonia gĩkoneka na ihenya ũkĩringithania na njĩra iria cikoretwo cikĩhũthĩka cia kũrigita mũrimũ ũyũ. Ona gũtuĩka marĩhi me igũrũ, ũndũ ũrĩa waya kũiga nja Akenya aingĩ. Ndagĩtarĩ Harish Garaj hamwe na abithaa mũnene wa thibitarĩ ũyũ wa KU Zainab Gura makiuga kũrigita kansa kũhĩtũkĩra nuclear kũrabatara o matĩna 4 nginyagia 6 o harĩ mũrwaru mũgarũ na njĩra ĩrĩa ĩrarĩ hau kabere. We are launching the Theranostics training. It's a national training, and we have participants beyond KUTRRH. So we are abiding by both public and private partnerships, and the idea is to give the service which is not available currently for the Kenyans. All this day we were doing mostly the diagnostics, and from our experience we are looking at a lot of prostate cancer disease. By now the problem is, how do we communicate to the population, the lay people in our society, that indeed nuclear is not for war. That it's not about where they are fighting. That's the only time we hear nuclear, and the population understand that in bad light. But we want them to understand you can use nuclear as medicine. Here, this training brings together also different cadres and specialties within the cancer management and diagnosis. That is very important because we want to have that multidisciplinary team approaches. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũhe ng'ombe njanjo thutha wa mũtuthũko wa mũrimũ wa itumia. CC wa ũrĩmi John Nyaga augĩte atĩ mũbango ũyũ ũrugũrĩtio itemi-inĩ ĩrĩa kũgirĩrĩria hathara ĩrĩa ĩngĩtũma arĩmi kana arĩmi magĩe hathara thutha wa mũtuthũko ũyũ ũngĩaga kũng'ethanĩrwo naguo tene. Waweru wa Nyambura nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Ng'ombe 96,000 nĩcio cirongoreirio kwamũkĩra njanjo ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa itumia kaunti-inĩ ya Embu, mũbango ũrĩa ũgũtongorio nĩ thirikari ya kaunti. Thirikari yugĩte atĩ ĩtacũkĩtie ikinya rĩa kũheana njanjo ĩno thutha wa riboti cia mũrimũ ũyũ kwandĩkithio kũndũ gũtiganĩte. Kaunti-inĩ ya Embu tũkoretwo tũgĩcanja ng'ombe nini, na rĩu ũrwaru ũrawĩta foot and mouth disease ũgakorwo nĩ ũrakorwo ũkiumĩra ivinda kwa ivinda ivinda kwa ivinda. Rĩu tuona kaunti ya Embu yona ivinda rĩrĩ nĩgetha tũkanĩkũrigĩrĩria mũrimũ wa foot and mouth kabisa kabisa, no nginya tũ vaccinate ng'ombe ciothe cia Embu county. Ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Embu ũcemanĩtie na maabithaa a rũhonge rwa wathani na itanya rĩa gũthugunda ũrĩa honge cierĩ cikũnyitanĩra gũtigĩrĩra atĩ mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra ituri-inĩ ciothe cia kaunti ĩno, mataũni-inĩ na icagi-inĩ. Na mũrimũ ũyũ tondũ ndwĩ ndawa ũthiragio na vaccination, na koguo nikio twĩtĩte macivo onthe na ma assistant chiefs onthe a kaunti ya Embu nikenda twaranirie ũrĩa tũkũvota kũmunda ng'ombe ino tũtagĩtĩte 96,000. Inatakikana serikali ya national government na county government tushirikiane, especially kwa maneno ya productive economy, agriculture, livestock na such like. Na hapa Embu tuko mstari wa mbele sana. Thĩna mũnene ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũgwati wa mũtuthũko wa ica ikuhĩ nĩ wagi wa arĩmi amwe wa gũthikĩrĩria ũtaarani wa arigitani a mahiũ, makĩria ũtaarani-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mahiũ maikara makĩamũkagĩra njanjo mahinda kwa mahinda. Nigetha nao machifu mathiĩ mere arĩmi othe a area cia kwao kana ng'ombe nĩ ikũvaccinatwo, nigetha mũndũ ndagatigwe na ng'ombe yake na vuva. Na andũ etũ mandagĩtarĩ etũ nĩ makorwo makiuma mũciĩ kwa mũciĩ, home to home, makĩendaga makĩonaga ng'ombe ciothe nĩ ciatuĩka vaccinated against foot and mouth disease. Koguo nĩ gĩtũmi twĩ ava mũthenya ũmũthĩ nĩ tũraũria arĩmi mũthenya ũrĩa gũgũtangacwa atĩ ng'ombe nĩ ĩravaccinatwo, mũndũ wothe akorwo e tayari kuvaccinate ng'ombe yake. Tunashirikiana vilivyo na county government ya Embu kutafuta njia ya kumobilize wananchi walete mifugo kwa hii maneno ya vaccination. Wakati tulikuwa tunafanya registration ya wakulima tulishirikiana sana, na hata wakati tulikuwa tunafanya registration for fertilizer distribution tulikuwa among the leading, tulikuwa kipaumbele sana. Thirikari ya kaunti ya Embu yugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ gĩcunjĩ kĩa mũtaratara mwariĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mahiũ mothe mena ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo magetha marĩa arĩmi mekwamũkĩra makorwo marĩ ma ikĩro iria cingĩmahe umithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Embu tũcokererie nginya kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa atumia 20 arĩa matanahĩirwo na ngenge na arĩa mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa Kiambu nĩ kũremwo nĩ kũrĩha thirĩ wao nĩ marekereirio thutha wa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũingĩrĩra na gũcera thibitarĩ-inĩ ũyũ. Atumia aya aingĩ ao matiakinyĩtie mĩaka ya gũkorwo na kĩbandĩ kĩa bũrũri, ũguo matiandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa SHA, na ũguo ona thutha wa gũteithĩka marabataranagia kũrĩha mbeca baribari nĩguo marekererio. Charles Gikunga wa Kariuki arĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa icera rĩa seneta arĩa makoragwo kamĩtĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Senate thibitarĩ-inĩ ya Kiambu, atumia anyinyi arĩa marahingĩrĩtwo thibitarĩ-inĩ ya Kiambu nĩ kũremwo nĩ kũrĩha mbiru yao na gũkorwo mateyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa SHA nĩ marũgamĩrĩirwo marĩhi maya na kũrekererio nĩ thibitarĩ ũyũ. Ziko hapa zilikuwa zimeshakuwa processed. Hao watapewa ruhusa leo wenye wanaenda kutoka hapo. Atumia aya arĩa kũringana na arũgamĩrĩri a thibitarĩ wa Kiambu aingĩ marĩ thĩ wa mĩaka 18 na matirĩ na ibandĩ, maraherithĩkagĩra wodi-inĩ ya thibitarĩ metereirwo nginyagia rĩrĩa makarĩhĩrwo nĩguo marekererio mainũke. Nona tondũ he mwana ũngĩ ona one ti wa gũciarĩrwo gũkũ, ndĩrerwo ũcio aciarĩirwo gũkũ nginya agakũrĩra gũkũ na nĩ mũnene. Ndaigua kĩeha kĩnene mũno, ndaigua maithori tondũ rĩu ningĩ mũtumia ũcio ndangĩenda gũtũra gũkũ na nĩguo marakoma marĩ aingĩ kĩtanda kĩmwe, koguo kũwe na ũhoti no aime, no tondũ ndarĩ na ũhoti araikara na mwana wa ũrakora nginya mwana ũcio nginya aya angĩ matiahota nginya gũkũ. Tunaomba tusaidiwe tutoke hapa. Kama mimi niko na miezi 2 hapa. Sasa hii mtoto wangu ni mgonjwa kichwa, ametoboka vidonda. Nilimwambia mtoto ni mgonjwa, wakaniambia hakuna ndawa. Wakaniandikia ndawa, sina pesa ya kumnunulia. Mpaka sasa hii mtoto hajakuwa na miezi 2 huko. Nilijaribu kuenda kulipa, nikapata 10K but hazikunisaidia. Nilienda hapo nikaongezewa bill, nilikuwa na bill ya 12. Nikifika pale nikaambiwa ni 50,000. Sasa sikuweza kutoka juu, sikuwa na hizo pesa. Kũringana na wabici ya wandĩkithania wa SHA, thĩna ũyũ ũkoretwo wĩhĩrĩirie makĩria harĩ atumia aritũ arĩa makoragwo matebangĩte ihinda rĩao rĩa kuohoka rĩtakinyĩte. John Mwangi nĩ mũrũgamĩrĩri wa SHA kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũingĩra package ĩtagwo SHIF, na nĩho ũrakora rĩngĩ wĩta mũciari wĩta mũtumia mũritũ nĩ warejistire SHA nĩ akwĩtirie mbeca iria ũrĩhaga o mweri, no thikũ ici SHA ĩrarĩhĩrwo mwaka. Atumia aingĩ nĩ makorwo na ũritũ wa kũrĩhĩra mbeca icio ciothe kĩmwaka, ũgakora atĩrĩrĩ package ya maternity nĩ waciarire na SHA nĩ ĩgũtũrĩha 10,000 kana 30,000, no thikũ icio mwana egũkorwo aikarĩte wodi kana egũkorwo aikarĩte natharĩ, SHA ndĩngĩhota gũkũrũgamĩrĩra tondũ ndũrĩhĩire SHA ĩyo we mwene. Ndagĩtarĩ Patrick Nyaga nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu, akiuga mũbango wa kũrũgamĩrĩra ũrigitani wa matangi kĩa nĩguo ũkũmarũgamĩrĩra. Kupitia kwa mpango inaitwa Matangi Care ama Kiambu Afya, watu wenye ambao wako na kitambulisho na una uwezo ya kulipa, mtatupatia hizo vitambulisho zote leo na kesho mtapewa ruhusa. Kama huna kitambulisho na bado hauna uwezo wa kulipa, tutachukua majina zenu, tuwatafutie namba fulani ambayo tutalipa, ambayo nayo itachukua another 48 hours. Atumia aya nĩ makeneire ũteithio ũyũ na kwa ũrwo mũrigo ũyũ gũkũ magĩkũnja ibarĩ ciao na gũkua ciana ciao mainũke. No ũrĩa mũndũ araikara noguo mbia irongerereka. For now cikinyĩte 1,050, nĩkĩo itangĩrahotire kuma. Ngĩheo maratathi maya, ngĩrwo heo, ngĩrwo nyinũke, ngĩmera ndirĩ na mbia. Rĩu nĩ mbirũ ĩnjigĩte gũkũ. Ũrarĩhagio mbia cigana? 20,760. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Rĩkĩrĩ ihũmũka kũrĩ atumia acio othe marĩkĩtie kũrekererio kuma thibitarĩ-inĩ, rĩu mathiĩ magakĩrore ngenge ciao. Ngatho cia mwanya we mwĩroreri wakorwo ũgĩtwarana na ithuĩ. Ndĩrona andũ maigana nĩ matwandĩkĩire. Recho Gatungu arakĩũgero Isambu, Gladys Wanjĩri, James Mathenge kũrĩa mwena wa Juja, na ndĩkĩrĩrie biũ Vivian Maina no ũrĩa nĩ ũmwe wa itũ gũkũ kwa Inoro, arakĩnjĩra aciari ake maramwĩra nĩ marerorera me kũrĩa kũndũ gwĩgwĩtwo Gathuthi, nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nĩo Peterson Maina na Mary Maina, akĩnjĩra makinyĩrwo nĩ ngeithi ciao. Ngatho cia mwanya kumania rĩu na ndagĩka ĩno ngorwo ngĩgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na timu ya Mwĩgangaro, kũrĩa Jonato Gĩkonyore MC makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Says the Fiesta Girl na DJ Smiles makĩharĩrĩirie nĩguo gũkorwo makĩrekereria rwĩmbo nĩgetha nawe ũkĩinũke mwĩrĩ waku wĩ mwega. Ngatho cia mwanya, niĩ njĩtagwo Ikua wa Mboci. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya nĩ Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3. Gĩa na wĩroreri mwega.